Taru go muthuri we kahwaini o muthiri. Ni andu igana ongita moke yoko na tariri. Na mane ko maga tunaga atia. Mwathani Ngai akiuga. Andu amekaga atia maiguanagira tha. Acio no Ngai akaga atia. Ni wakaiguira tha. Koguo ciiko cia tha ni ciugutagia ngoro ya Ngai. Na waziri giko kuu eka umuthi ni ya kuhutia ngoro ya Ngai. Ciiko ciikagwo nĩ mũrĩtu Karangũ nĩ cia kũhutia ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo tũhoe na inyuĩ uge ameni njega nĩgetha kinya ameni kũrĩ Ngai nĩgetha mũthuri arathimwo nĩ Mwathani ona wĩra ũcio arutaga rĩ nĩ ithuĩ ekaga atĩa na mũhoe Ngai kũgĩe na andũ angĩ ta aya mayaragia mũgambo ũgeka atĩa ũkaiguo. Ngai tũhoe. Nĩtwagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithe wa kĩgongona gĩtheru gĩa gũkũ thĩ ona kĩa igũrũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũragũcokeria ngatho ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ nĩũtũhete kĩrathimo ithe wa maithe maitũ Ngai wa muoyo ona ũkũmatũma tũkomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno ithuĩ ithuothe Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũcaĩra ũmwe witũ Jothe Mwathani. Ngai nĩ tũramenya nĩ wega Mwathani ũtwĩkĩte. Ngai uga nĩ ũkenagĩra Mwathani Ngai wa muoyo andũ arĩa mekaga ciĩko cia tha tondũ nĩo makaiguĩrwo tha Ngai wa muoyo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ndungata yaku CS Moses Kuria Mwathani ithe witũ ũrĩa Ngai witũ ũnyitĩte ngoro yake na meciria akaigua wega wekaga ciĩko cia tha wonetwo nĩ okaga Mwathani Ngai wa muoyo ona eka maũndũ mega na motugi. Ngai tũgothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we ũrathima andũ meka maũndũ mega tũrathimĩre Mose Mwathani mũhingũrĩre njĩra ciaku Ngai wa matu-inĩ na mũkũmĩre thũ cia mĩthemba yothe Ngai wa muoyo na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Reke kũrĩa guothe Mwathani arĩthiaga Ngai wa igũrũ ũgatuĩka nĩ kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũrĩ ithuĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Mũhe ngoro ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa matu-inĩ kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani reke agere gwĩtĩkĩrĩka tondũ mũtugi na Ngai we mũiguaga nĩgetha mũtongoria no mwĩke maũndũ mega ona maũndũ motugi Ngai ona maũndũ matha. Ĩtĩkĩra kũmũrathima we mwene hamwe na nyũmba yake Mwathani mũtumia na ciana ona matarĩ atwa marathimithia na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Thabarĩ ĩno Mwathani arathiĩ Ngai mũtongoria no mũgĩe mbere no mũgĩe thutha naguo wega waku mũthamakĩre Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmũrathima ona kũmũririkana ona ndungata yaku Karangũ wamũraha Mwathani nĩ ũndũ wa ciĩko icio Mwathani ekaga ciana. Ngai ongerwo mũririkana Ngai ongerwo mũiguĩra tha ongerwo tũmũtongoria Mwathani ithe witũ nĩgetha kĩheo kĩu Mwathani amũhete gĩtuĩke gĩa gũtũũra Ngai wa matu-inĩ nĩgetha gĩteithie andũ aingĩ a mũthigo nĩ maranyamarĩka. Ngai tũongerwo maririkana twagwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũrathima na kũiguanĩra tha na ũndũ wa thakame ya Jesũ twana twacokia ngatho. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũtongoragie na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Twathaithana aiguĩrwo tha na arathimwo na atongoragio matukũ marĩa egũtũũra nĩwe Ngai na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Amen. Asante sana. Ndio reka itumwĩtĩkĩrie na Ngai witũ aramũrathima. Mũbĩa sawa mũtikereke tũhũrĩre mũhecimiwa Moses Kuria rũhĩ wega. Reka tuongerere Karangũ wa Mũraya rũhĩ wega. Reka tuongerere Ngaruiya Junior rũhĩ wega. Na hĩndĩ ĩyo gũkũhoyagwo noguo Martin wa Janet akorirwo aingĩra hũrĩrai Martin wa Janet rũhĩ wega.